Ngai na nĩ ndĩmwendete na ndĩmũtĩĩte no nĩ atũmaga mũmenye nyĩmbo citũ ngwongerere irũhĩ rũngĩ ngwongerere irũhĩ rũngĩ no nĩ agathiĩ rũciũ kuga ira twatire na chairman very good kĩa gũtũma njage gũkũhe tweterere apostle akinye na ngarombaga Ngai marĩa andeithagia nĩ ndakũmenyaga rĩu nĩ magĩũka na Bishop Jim karibu sana tũgeithie tũkene. Thank you so much. Mwathani arogocwo. Arĩa honoku Mwathani arogocwo. Arĩa matarĩ honoku saseni. No atano. Arĩa honoku nĩ aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ kĩ. Arĩa mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena ũcio. Oh yes, thank you so much. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Apostle rĩrĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ ngwĩciria gũcemania na arĩa rĩa mbere tũcemanirie na kũrĩa mathiko Ndenderũ na rĩrĩ rĩa kerĩ na ndakinya gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Bishop nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ mũno mũno makĩria atanambĩrĩria kũmenyekana agereirie moko-inĩ maya Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩ kĩara gĩa kũnorithia. Heze nĩ mũrata wakwa mũno mũno mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa akĩinagĩra Kimende Gospel Singers. Nĩ twainaga nyĩmbo ciake hĩndĩ ĩyo nĩcio ciakĩrĩ nyĩmbo iria twakinaga Sunday school mĩaka ĩyo akĩambĩrĩria gũkina Bilishiba ci njerũ hĩndĩ ĩyo na he rwĩmbo rwake rũmwe ndendete mũno na nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ njĩraga Heze rwĩmbo rũu tondũ rũtikĩrĩga gũkĩinwo ũhe nyine ngĩone kana nĩ ngwĩganithia naruo rũretagwo Paũlũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene etereire Sila na Timotheo aiguire ũru ona gũkĩoywo mĩhianano itũũra-inĩ rĩa Athene ono gwagĩthiĩ kwaria na Ayahudi mana arĩa meamũrĩire Ngai methunagogi nyingĩ ciũngano-inĩ o mũthenya matorie mũhianano. Tondũ ndikĩguĩrĩirio gũkĩina nyĩmbo ta ũguo rĩ, nĩ wahe rwĩmbo rũu nyinage onakorwo ndinaga wĩ mũgithi Ninaga na ngoro. Waheo. Na Heze nĩo manjohire kĩremba no nĩ kĩa ngoro bwana asifiwe sana. Ndarĩ na gatabarĩra yetagwo kĩgoco kĩmũrutio nyĩmbo cia Heze nĩcio cia twainaga hĩndĩ inoro rĩambĩrĩria oro ũguo nĩ twokaga mũthenya wa Saturday Friday tukaina nyĩmbo ciarĩ cia kĩgoco ciakorwo irĩ njega mũno cia gĩkũrinũ kĩrĩa gĩa thĩiniĩ biũ na tukaigua wega mũno makĩria. So nyonete Heze Ngai amũigĩte nginya ihinda-inĩ rĩrĩ no ngamũcokeria ngatho mũno makĩria ngauga ngumo no ũgoci tũgacoka kũrĩ we na thiĩ na mbere na kũririkana ndungata ĩno tondũ ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake mũbĩa no ũine nĩ ũguũrio ti nyĩmbo iria cinagwo ũmũthĩ rwĩmbo rũgeka atĩa rĩu wainire rwĩmbo no ndirega kũrũigua bwana asifiwe sana. Ndũthikagĩrĩria no cia Heze nginya ũmũthĩ up to date nĩ nyĩmbo ikoragwo cirĩ fresh nĩ nyĩmbo ikoragwo igĩthiĩ na mbere nĩkĩo kuona nginya nĩ kuona nginya chairman rĩu nĩ aracina haha ndona nginya nĩ aramenya nginya ikinya rĩa rwĩmbo rwa mwanake wa Jesse ndĩramuonire kamiri-inĩ kangĩ ndona nĩ arageria gũkinyũkia ngona nĩ areka hĩka ũguo. So thank you so much. Njũkire nĩ tondũ wa gũkorwo tũramũnyitĩrĩire mũno nĩ tũmũnyitĩrĩire mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ arĩ gũtigĩrĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩagacĩra nĩ mwena ũrĩa ũgĩcoka agĩthiĩ nĩgetha maũndũ macio mothe makĩagĩrĩre. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mwathani amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asante sana. Asante. Etagwo referee. Ti referee. Referee. Rũrĩmĩ rwa gwitũ nĩ kĩrĩa. Ndĩragiũle kana riũa rĩare. Mũtirĩ ara. Tũtikora kana ĩ. Nĩ njola. Asante sana. Ũcio nĩ mũrata wa Heze Ndũng'ũ. Nguona ta ũkwenda gũsupport kaũndũ. Ũngana waruta thimũ he kaũndũ rĩngĩ weciria no nĩ ndĩramenya. Thank you. Ciringi 5,000 kuma kwĩ referee. Na maũndũ magĩrĩte.